Goko ciiko cia arutwo kugoma na guthukagia macukuru cigithie na mbere kuongerereka, thirikari no irathie na mbere kugeria gwetha kihonia gia thina uyu. Akineana riboti yegie uhoro uyu kamiti-ini ya githomo ya Senate, minister wa githomo Dr. Fred Matiang'i augite ona wakorwo ciiko cia arutwo gucina macukuru itire iguru gukiringithanio na miaka ya na hau kabere, ministry yake ni irageria kuona uria uhoro uyu ungikinya muthia. About 99% of the schools affected are either county, extra county or sub-county schools. So far, only 2 national schools, Meru School and the school in West Pokot, have had cases of unrest. Augite mamwe ma maundu maria maracungiriria mathina maya ni kwaga wiguano gatagati ka arutani o hamwe na arũgamĩrĩri macukuru kwaga ũigĩrĩrĩki. In certain cases, we have very long unresolved grievances that school administrations failed to address on time. Examination cheating rackets, in certain cases, have been known to be out to disrupt new plans of managing national examinations differently. Matiang'i ni athiĩte na mbere kuga ati aciari nĩ mareketie mwaro wao igũrũ rĩgiĩ ciana rĩrĩa cirĩ macukuru-ini, ũndũ ũrĩa ũratũma mecirie kũrehe ũhoro wa aciari gwĩkĩra ngirimiti rĩrĩa matwara ciana ciao macukuru. In all cases of arson, the government will not put any money in repairing those schools. And I think no CDF money should be used, because by parents getting involved in repairing those schools, they will be forced to have a conversation with their children and support the teachers and all of us in disciplining their children as we go along. Kurumirira uhoro uyu kamiti ya mwanya niyumbitwo niguo guthuthuria itumi iria ikoretwo igicũngĩrĩria arutwo gucina macukuru. Ni areganite na uhoro ati migomo ino yumanite na mugaruruku maria erega gwika megie mutaratara wa mathomo tamu-ini ya gatatu. Mr. Chairman, by this time last year, 98 schools had banned. Changes to term dates had not happened at that time. It is not true, and I think it's basically an excuse that is being battled around, a lame excuse from some of our teachers and some of our union leaders that the term dates have anything at all to do with this. Bunge ya bururi onayo nioete ihinda rĩa kwarĩrĩria uhoro uyu. Nginyagia riu hakuhĩ cukuru 70 nĩ icinĩtwo, nyingĩ ciacio irĩ cia kuuma kaunti-inĩ ya Kisii. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.